Ndereti ya no ufatie kuoerera utongoria wa gicigo gia gatagati ga bururi ironeka kwanjiriria kururumuka weru riu. Gikundi kia atongoria areni hamwe na ambunge eri undu umwe na seneta wa Laikipia John Kinyua makioneka kuheana mwerekera uria magenda urumirirwo ni Mount Kenya na kuria mendekithitie minista wa urimi Mwangi wa Kĩũnjũrĩ kuoya wĩigĩrĩrĩki uyu. Ninakuomba kwa heshima Mheshimiwa Mwangi Kĩũnjũrĩ werutire otucokanĩrie hamwe. Makĩaria igongona-inĩ rĩa mathiko mwena wa Gatuamba gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni, atongoria maugĩte atĩ ihinda nĩ ikinyu rĩu gĩcigo kĩa Mount Kenya kũgĩa na kĩama na mũtongoria wao nĩguo kũgĩa na mwerekera wa kĩũtongoria. Viongozi wote wa Mount Kenya kuanzia Murang'a kwenda mpaka Nakuru tuungane tuwe kitu kimoja. Ni maugĩte atĩ ona gũtuĩka mwena wa Mount Kenya ũkoragwo na kura nyingĩ no kũrĩ na ũgwati kũngĩkinya gũtigũkorwo na ithabu rĩa ambunge a kũigana thĩinĩ wa bunge ya bũrũri. Ndio unajua hii kura yetu ya Mount Kenya 1 minute ni over 6 million na kuna watu wametufanyia hesabu tukiwa tumelala. Wagawe kura ya Mount Kenya mara 3. Tukiwa kienda pale 2022 mnauliza nyinyi mna kura ngapi? Mko na MP wawili, kaeni kando. Wale wa huko Ukambani wako na MP ngapi? 50. Mũmbunge wa Kieni Kanini Kega ũrĩa onake uma igongona-inĩ rĩu nĩ areganire na rĩciria rĩa kwanjĩrĩria gwetha mũtongoria wa Mount Kenya akiuga atĩ gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kuuga atĩ nĩ ekuoya ũtongoria wa gĩcigo kĩu angĩkorwo mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta arĩ ũgĩtĩ-inĩ. Mundu ararugama akauga ati we Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ na nĩngũhete gĩtĩo mũno ati we niwe mũtongoria witũ itũra rĩrĩ. Mũtongoria witũ itũra rĩrĩ ũrĩa ohete Mheshimiwa Kĩũnjũrĩ gĩtĩ, and he will say that nĩ ũmwe etagwo Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta. Mũnini wake Kĩũnjũrĩ augĩte we agweterera itua rĩa mũingĩ wa Mount Kenya na akonania bata wa mũingĩ mwena ũyũ kwaria na kuga mũrugamo wao kĩũteti. O mbũri nĩ rĩgĩrima wayo na mũndũ arĩ kĩrathimo gĩake kũreke ndũkiranĩrie mũno makĩria. Ndereti ĩno nĩ ĩtanyĩtwo nĩ gũthiĩ ĩkĩrehagwo ũrugarĩ mũingĩ matukũ-inĩ megũka mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri njĩtagwo wa Ngugi. Mũtungatĩri garari ici nĩ bũrũri-inĩ mũhoere bũrũri mũhoere